No tũrathiĩ na mbere na kũhungura thĩinĩ wa matũra ma bũrũri wa Uganda na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kampala kũrĩa tũracemania na Sammy Ngugi ũrĩa wokĩte bũrũri-inĩ ũyũ arĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wendia nĩyo salesman, na rĩrĩa akinyire kuo agĩkora kũrĩ na ithenya thĩinĩ wa wendia wa insurance, na nĩguo ambĩrĩirie kambuni yake ya Avenue Brokers Kampala, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũtwarithia wega. Reke tũigue rũgano rwake ũrĩa okire gũkũ na ũrĩa ambĩrĩirie kwĩyandĩka wĩra. No nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, niĩ naniĩ Getwo Wanjiru wa Mora. Aumire bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa gũtũmwo nĩ kambuni ĩrĩa arutagĩra wĩra oke anyitĩrĩre rũhonge rwerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Ndĩraria ũhoro wa ũrĩa rĩu nĩ mũhũri biacara woma rũhonge-inĩ rwa insurance gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda, na rũrũ nĩruo rũgano rwake. Njĩtagwo Sammy Ngugi kuma Embu County. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ, Embu, na ngĩthomera o Embu. Ndathomeire Kenya nginya gĩkinyia secondary na ngĩka diploma ya sales, lakini kuma hau ndaokire Uganda, ngĩanjia biacara Uganda na ngĩthoma ngĩka degree yakwa Uganda. Ngugi agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda okĩte arĩ ta mũndũ wa wendia, nĩwe salesperson, no thutha wa gũtua itua rĩa kwĩyandĩka wĩra nĩoereire mwerekera mwerũ harĩ biacara ĩrĩa ambĩrĩirie. Ndanjirie kambuni ya printing, twasupplyaga printed material, na ndarĩkia ku generate capital ya kwanjia wĩra ũrĩa ndendaga kũruta, wĩra wa insurance. Ndatiganire na wĩra wa printing, yanjia wĩra wa insurance. After this I have to see you. As broker insurance, tudira na product ciothe cia insurance. License ĩrĩa twĩnayo gũkũ na Kenya nĩ twĩtĩkĩrĩtie kwendia product cia general, iria imenyagĩrĩra insurance ya property na life insurance. Koguo twĩna marũa cia kũruta wĩra wothe wa insurance. Ngugi gũkorwo arĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ ũndũ ũratũma ndĩmũrie mĩhĩnga ĩrĩa yamũtũngire akĩhingũra wĩra ũyũ wa insurance, na ũũ nĩguo aranjokeria. Ndiarĩ raithi kũingĩra space ya insurance gũkũ Uganda, tondũ nĩyendekanaga, he mbeca ciendekanaga o deposit na Central Bank ya Uganda nĩguo hote kũheo license ya kana marũa ya kũruta biacara ya insurance ta insurance broker Uganda. Koguo nĩ atikire time kugenerate yo capital yendekaga by then 2 million Kenya shillings, kana 50 million cia Uganda. Nũĩ gũkũ tũtirĩ tũindo ta tũmĩgũnda, tũburoti, maguta tũrĩa tũkoragwo natuo Kenya. Rĩu ĩkoragwo ĩrĩ challenge, changamoto nene mũno, tondũ tũtingĩ access marũni bengi. Rĩu no kũgeria no gacave tũbeca nĩguo ũhote kũruta mawĩra mangĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ agathĩrĩirie bũrũri ũyũ akiuga ahũri a biacara nĩ magunĩkaga na mĩtaratara ya wonjoria ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Uganda. Bũrũri wa Uganda ũrĩa ingiuga nĩ atongoria gũkũ nĩ mamenyagĩrĩra ahũri a biacara na mati discriminateaga mũbũri wa biacara wa kuma kũndũ kũngĩ kana foreigner. Rĩu tũkoragwo twĩna kahinda kega karĩa tũhetwo nĩ thirikari ga kũruta biacara. Ona thirikari ya Kenya ndĩrekereirie akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ kuona nĩ manyitithanĩtie kũgerera ũbarũthi wa Kenya. Tũrĩ Kenya tũkoragwo na ciama nyingĩ na twĩ kĩama kĩmwe. Currently twĩna ambassador mwega mũno ũrageria kũnyitithania Kenya, na nĩ created forum cia ku-engage na seek support
Agĩkorwo nũrona he handũ ũrahinyĩrĩka ũreciria thirikari ya Kenya through the embassy no ĩtũteithie. Ũguo nĩ tũhetwo forum ya kũhota kũ-interact na thirikari itũ. Ngugi nĩ atarĩte akenya maumagare kuona mĩeke ya wonjoria ĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ wa Uganda. Broti maguta ciĩkuo na ũrĩmi especially tondũ weather ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega, koragwo kwĩna mbura throughout the year na mĩgũnda ya gũkũ nĩ mĩnoru ĩna rutuba. Koguo mũndũ ũngĩhota kũrĩma no ndĩmwĩre oke agerie, na gũkombora mĩgũnda ndĩrĩ goro mũno gũkombora mĩgũnda na ikuo ya kũrĩma. Thengi wa gũkorwo mũtũrĩre wothe wa Ngugi ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda, nĩ augĩte arĩ na matanya ma gũcoka mũciĩ na nĩ ambĩrĩirie gwĩthagathaga kĩwonjoria. Twĩna mĩbango ya gũcoka Kenya tondũ nĩ twanjĩtie gũ set up biashara kũrĩa Nairobi. Twĩna sister company itũ twanjirie Uganda, lakini tũsetite biashara has been running for 2 years ĩrĩ kũrĩa Westlands Nairobi. Tũrenda rĩu kũgeria kũmĩtheremia. Tũramenya market ya Kenya no nena gũkĩra ĩno itũ ya Uganda. No wega nĩ twakĩigua atĩ kũrĩ ona ithenya thĩinĩ wa rũhonge rwa insurance thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda. Noguo ũngĩkorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũtũire wĩrĩrĩire gũkorwo ũkĩruta, no wega ũkinya makinya merĩ ũthiĩ nginyagia kuo wone kana nĩ gũkorwo ũkĩmathĩra ũboco waku bũrũri-inĩ ũcio. Ĩno yuma tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye.